Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Micubini nĩ ũmwe wa thukuru iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ganze na iria kwa ihinda iraya cikoretwo na mĩako ĩtakinyanĩirie. Irathi imwe ihetwo marĩtwa kũringana na ũrĩa ithũkĩte. No rĩu ũthiũ wa thukuru ũyũ hamwe na thukuru ingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ wambĩrĩirie gũcenjio, kĩgĩna kĩa NGCDF arĩkĩo kĩerekeirio harĩ gũthondeka werũ thukuru gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Darasa hata linaitwa meli mbovu, ambapo watoto walikuwa wakikaa kwenye mawe, magogo na hata skati zinatoboka au suruali. Ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Thukuru 65 nĩcio irabatara gũthondekwo, nyingĩ ikĩrĩkana nĩ iria ciakĩtwo na ndoro mĩaka-inĩ ya tene na nocio arutwo makoretwo magĩthomera. Ni kama vile mnavyoona mabanda vile, lakini watoto wetu wanasoma mle, lakini hali ilikuwa si nzuri vile. Lakini sasa tunashukuru kupata haya majengo, tunaamini watoto wetu watakuwa wazuri sahihi, hawatakuwa kama zamani. Mwaka ũyũ gĩcigo gĩkĩ kĩrerĩkana gĩkwamũkĩra mũigana wa ciringi mirioni 67 cia ũkũria na iria nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka wĩra-inĩ ũyũ. Nyingine pia ambazo zinastahili kuanzishwa ili kuweza kupunguza msongamano wa zile shule ambazo tuko nazo na pia kupunguza hatua kutoka pale kwenye shule moja mpaka nyingine. Aciari marĩ na mwĩhoko ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kwarahũra gĩkĩro kĩa mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.